Mũbango ũrĩa warugũririo nĩ ngavana Mwangi wa Iria kaunti-inĩ ya Murang'a, ũrĩa arĩmi maigaga iria rĩao macini-inĩ cia coolers rĩgacoka rĩgatwarwo kĩganda-inĩ wahota kũrũgama mweri tũrorete, akui a iria rĩu kuma coolers-inĩ nginya kĩganda-inĩ mahingia mũkana wao. Transport ena mĩeri mĩingĩ atarĩhĩtwo na nĩkĩo transport akinyĩte handũ akarakara na akanoga na no ende kũgĩa na ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ũgarũrũku kana wagĩria nĩgetha transporter ahote kũruta wĩra wake na ũigĩrĩrĩku na ahote kũhundumĩra kana gũtungata Wanjikũ na njĩra ĩrĩa njega. Mekĩranĩire ngirimiti na thirikari ya kauntĩ ya Murang'a ya kuoyaga iria rĩu nginya kĩganda-inĩ kĩa Murang'a County Creameries mweri wa kerĩ mwaka wa 2015 kũrĩa magĩrĩirwo kũrĩhagwo ciringi igĩrĩ harĩ o rita. O mũthenya matwaraga rita 100,000 kĩganda-inĩ kuga atĩ magĩrĩirwo kũrĩhagwo ciringi 200,000 o mũthenya. Ũngĩtara na mweri mũgima nĩ mirioni ta ithathatũ. Koguo ũngĩtara mĩeri ĩtano tũtarĩhĩtwo mĩeri ĩtano, tũraria ũhoro wa mirioni 30. Gũkuanga iria wĩra ũthiĩte ũkũrĩte ũkũrĩte, ũgakinya handũ ngari icio nini ikaremwo nĩ gũkua iria tondũ nĩ wĩra ũthiĩte wagĩrĩte wagĩrĩte, tũgakinya handũ mũndũ agakua rũni akagũra ngari nena nene, na ta rĩu niĩ ndĩmwandĩkĩre marũa nĩ bengi nĩ magũka gũtaha ngari tondũ ndirahota kũrĩha mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Murang'a Creameries Julius Maina ona kũrĩ o ũguo nĩ akanĩte mateta ma kuiya iria. Kũringana nake, marĩhi macio no ma mĩeri ĩrĩ na kiumia gĩthiru nĩ marĩhirwo ciringi mirioni 13,500. Ongereire atĩ thirĩ ũrĩa kauntĩ naguo wa kuiya iria nĩ wa mirioni 16, mbeca iria cikarĩhwo kiumia tũrorete. Kũrĩa twarĩkanire tũrĩrĩhagwo ciringi igĩrĩ, tũrekora tũrarĩhwo ciringi. Kũrĩa twarĩkanire tũrĩrĩhagwo ciringi igĩrĩ, ona ciringi ĩyo ĩmwe bado ĩroka thutha wa mbara nene mũno, kũgiginyana kũingĩ mũno, kũheo threats nĩ tũkũbutwo wĩra, ũrĩa tũtararĩhwo. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yathondekire coolers 35 thĩinĩ wa wodi ciothe iria ci kaunti ĩyo kũrĩa arĩmi matwaraga iria rĩao rĩtigathũke. Iria rĩcokaga rĩgakuo nĩ akui a iria nginya kambuni-inĩ ya iria ya Murang'a na merĩtwo atĩ maiga mĩro yao thĩ no andũ angĩ mekũheo wĩra ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.